Ciumia 2 hĩtũku nĩrĩo kamĩtĩ ciombirwo nĩ mbunge ya kaunti ya Kajiado thutha wa ma MCA gwĩikia kura na kwendekithia minista wa gĩthomo na wotungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno meherio wabici. Kamĩtĩ ici nĩ ciheanĩte riboti thutha wa gũthuthuria kĩrĩa mamĩnĩsta aya erĩ macukĩirwo. Rĩu Elias Kisota ũrĩa nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ ahota kũhonoka kweherio wabici thutha wa kamĩtĩ ĩno kuga gũtirĩ ũira mũiganu wa kũmũhagũra. Kisota acukĩirwo ũhũthĩri mũru wa wabici o ũndũ ũmwe na kwandĩka na kũbuta andũ kiundutho. Ona gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie minista wa gĩthomo Jeremiah Ncharo kweherio wabici thutha wa gũthuthuria mahĩtia marĩa acukĩirwo ma kwaga kũgaya basarĩ na waragania. Mũthenya wa Jumaine kiumia gĩũkĩte nĩrĩo mbunge ĩno ĩkagĩa na gĩikaro gĩa gũikaria ndereti ĩno kura. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.